koro ano iguru ne guthie UDA kuratuika ne guthie macemania na ngirece gagatema no muno ugeto goina ina shakes ajira ati gitama gitire kiraigirirwo wega kiigirirwo wega niguo ndu makamenya ni kumathiete maundu mothe ma nomination no mundu ona Jamba wa Makutano mundu gwitwo Makaveli Jeff Mahio ndona othe makiugo horo ucio wa nominations na nominations ici ni nyitaga andu muno ni irakaragia andu muno enwamenya kwe regions marikia nomination githurano ni giathira koguo nikionaga andu mafaitaga kurwa view mundu akenda tigiti tariu kuria Western kwena tigiti wa ODM kana NC nuona wena giti haya Nyanza ODM wena giti Central hidi ya Uhuru nitwamenyaga wena tigiti wa Jubilee wena ki withiine no korirwo riu andu matikwendete view eneo tondu kwina andu maugaga ithuĩ tugathura mundu tutikwenda kiama riu andu mahana uguo Nairobi utari na Jubilee kana ODM tuli na giti koguo na cost the same koguo he na ikabaine waipa kana one andu mayurite ati no amenya drone ni andu makiuga twena andu Eastern tutire oguo niguo twathiana na President Uhuru na tugeka micemanio menene muno muthenya waku ni ndirikana Makueni ngwĩcia twahirwo 3,000 main election drakwera twari na less than 10% na mukiharo mwihuragia kuihuria na kiharo twiyuragia kuihuria ta kwaga bata gukona ugeciria ni ukugutha 30% tutiahotire especially Makueni woka Kitui twari na kindu either 10 or 15% of the presidential vote the same koguo kwe regions iria strong mabilivete thini wadu wao na kwe regions Nairobi ino no Uhuru na Raila gutire kindu kingi ona warora 800,000 Kikuyu vote 700 and something Kikuyu vote 500 or 488,000 Luhya vote Luos and Kambas makoragwo neck to neck no manyitana mari atatu utagikiona Nairobi no riure Beatrice dynamic ni iracenjia President Uhuru Kenyatta ndari ndefa-ini mwaka turorete Kalonzo raiga no nginya arugame Musalia raiga no nginya arugame guti kuramenyekana kana baba ni agukirugama angirugama mathabu mau maticoka maharagana mathabu macio Nairobi matiharaganaga todo by the way they are so entrenched ni mamenyaga ati nie thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ ĩno amenya Kenyans mokeraga mũthenya wa gũthurana nĩguo maririkanaga kabira ciao we hata kũmona mathiĩte no mũthenya kĩroko kĩu arathi kũvote aririkanaga haya ndĩ Mũgĩkũyũ eha mũndũ witũ ndĩ Mũjaruo eha mũndũ wakwa ndĩ Mũbaluya eha mũndũ nĩguo kũhana guothe across the country na nĩkĩo wonaga ndungimagage na rally ici turathi ndungigage vote ya Kenya na rally ati ugakorwo na andu aingi ukora tugaga in a rally strategically ukoragwo na 5% acio giothe ni eroreri acio gemokira kwerorera ange marakena tondu ni ukoragwo maybe na very exciting campaign no muthenya wa kura Francis andu mokeraga moi nie drakwera 2 days before elections ya Dagoretti North dageithĩtie andu 43,000 43,000 niĩ ngĩũkĩra mũthenya ũcio mũheci raini-inĩ manyona makĩnjĩra chupiritawe ngĩmera niĩ nĩ ndathire aya nothe maugaga ODM na noguo mathurie no amenya wega wao rĩ ona ngĩthiĩ campaign nĩ manjĩraga no nĩ ndageretie muno ngauga atiriri nĩngũhota kwendia Uhuru to gũkũ ngegeria muno no mũthenya wa gĩthurano andũ acio manjĩrire mam tulikwambia hii chama yako ni mbaya noguo manjĩrire reke ngũrio kĩũria ta kĩu Doria mwaka turorete rĩ mathabu nĩ tofauti muno hii na maria mari ma 2017 President Uhuru Kenyatta ndari ndefa-ini nĩ ũraigua Musalia akiuga mpaka mwisho Kalonzo orotoguo baba ndari amenyekana kana ya kuingira koguo baba ni amenyekanire ndakire campaign ine jiguaga andu makiuga
open race kiharo ni kihigoku andu macamanie kuo riu reke njuge ora gicoka he mheshimiwa tondu umuthe ndona za turatwarana no uria turatwarana we left no we right no turauga maundu mamwe tondu githurano kiria kiroka andu mathurana kuringana ura support president uriku nganyita kuringana ura support president uriku kiidini kiu ona aria twari independent tugathurai no mundu no Uhuru thurai no mundu no Uhuru ona uria wari maendeleo chap thurai no mundu ni Uhuru tondu urathurwo kuringana na ucio uratuika president no ru ugwati uri ukoragwo ni ho ni atiriri o ucio urauga thurai no ndi nake ri ena andu ake kiama-ini giake koguo ukona atiriri wahota ugathi uguo andu makwire uguo tawe ni kwirwo hapana tumekata kiama kingi onake acha so the issue is nikio turauga atiriri na no amenya kiama kiria ndirari ndakorire kabuku gathimo hau uguo ndiahumbahumbũria ndakora thimo yugite atiriri ungienda ng'ombe enda nginya kamukwa kaya koguo angiko president wakwa ni Ruto ri na hau ndiri na nganja na ni hodiri reke thii kiama giake no na ndi ndeingĩra kiama giake ri makihura kono aya marero me secretariat ri no nginya nani njikare ngimenyaga uria kurathii na mbere na no nginya tuikare tukimenyaga atiriri tutigacokera haria twari tutiguka haha ati we uwe ni ndairwo nomination ri na niguo ngukuritie kiuria kiu no ngoro ndi mukiegu muno ngicoka ringi nomination tondu he kaundu nani njui utoe hindi yo kare itoe hindi yo na riu thaici tuguthie nao nginya mwisho koguo uria ndiagire kuga ni atiriri ni ati andu mathuranaga kuringana ni president uriku mara support ona aria macindaga MCA aria macindaga taru Kiambu county ria twaingirite thiini wa 2013 ma MCA hakuhi othe mari akiama gia president TNA gucokera githurano gikirari 2017 ma MCA ningi hakuhi othe ni akiama kia Jubilee ningi kuringana thirikari uria iroka ya UDA ma MCA maingi ningi makorwo maumite mwena ucio wa UDA uguo ni kuga atiriri andu ni maroraga haria president uria marathura ni ramunyita mbaru we mwena wake biyo we niwe turathura koguo atire bata wa kuga ati tuikare tuiguite guoya tuikare twetigirite reke tuthie thiini wa nomination icio na ciko thiini wa transparency ukorwo na transparent andu makorwo makirora uria kurathie na mbere ni guo kwagirire na tutire turerirwo mikakati ya nomination tono makiuge cia nomination ciakena igekwo muthenya muna ciakena igekwo muthenya muna matire maroka na mitaratara iyo na andu ha gwitigira kuraihu ri irira magoka na mitaratara miega na wewe kuraihu wetigirire kuraihu uka urwirire ku thiini ukiuga atiriri I demand nomination ciekore kwagirire na tukwenda cieko 1 2 3 rehe solution tiga kurehe guoya haya riu ri nituinukei ira andu eroreri itu horo maugire horo na kuruga maugire horo tuinuke nie no njugio tugithiaga o nominations icio ona uria andu marathie o magiethaga kura reke o mundu a respect kuria mundu ari nie kode ODM wetikere njikare ODM to ni njoe interest ciakwa ciku mwena ucio uri unge mwena wa UDA uri unge mwena uyu unge no wavata ni ati muthenya ucio wa nomination mundu uri ukaheo tigiti ekoro tigiti ati we ni waruira fairness wiho no ni njoe central ciama ici cianyu nyingi ici nini no cikaria andu aingi muno ona nginya acio a UDA ndirona makiona ite na guku central okay karugo tuinuke andu ni metikitie kunyitana ni kwagirire na andu makenyitana tikuga no nginya munyitane mwe thiini wa ciama itiganite na munyitane mwe kiama-ini kimwe na no munyitane thiini wa mundu uria muranyita mbaru na gakeo hari niko koyo uria karina koguo wega ni tuthie na mbere na kuhe andu gitio maikara kuria meguikara no ona kuria kuraria ni kuo kuririta kuria turi thiini wa UDA ri nduke kuo haya ndimucokerie ngatho muno ndereti ino ni njega tugaikara tukiaragia maundu ma nigetha andu makahinguka maitho makamenya karungu araiga ni amenyire haria switch iri koguo ruo koga ko gicaria tigiti wa UDA nake ukahoreria thitima ciothe ni aramenyire haria switch iri mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime rucio rucine tucemanie Eye of the Writer kuria kwa Inoro FM asante turakurehera kumkum bag ya data pass
Kumkum bag ya data pass nĩ njĩra njerũ ya kwĩyonera kĩbindi wendete ũkĩhũthĩra data ya bure ya MBs 100.